nĩndindetwo boxer marĩtwa makwa nĩ Peter Wainaina wa Njoroge na gwatha nyingĩ mũno cia Ngai na nĩ MC wa itũra rĩrĩ rĩa Karuri. Twĩna andũ a Karuri gũkũ mũtingĩgeithio ũguo andũ maranyona na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũcio kũmũtũmĩkĩra ndĩ MC wanyu na ti rĩmwe rita rĩa kerĩ. Asanteni sana watu wa Karuri. Tuna MCs na nĩngwenda kuoya mweke ũndũ mũnyitwo wendi aikaria arĩa matũra marĩa mangĩ na mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro. Africa is my business. I'm an African and Africa is my business. Nĩ yarĩ moto yake. Nĩngwenda kuintroduce MCs ĩrĩa twĩnao na twĩna MC ũmwe mũgeni mũno itũra rĩrĩ rĩa Kĩambaa ũgwĩtwo Esther Irungu nominated tukaona kũrĩa assembly. Karibu na mheshimiwa Kawanjiko na njĩra mathati mega koguo mũndũ agwete rĩtwa rĩake na geithanie tu then tũgũthiĩ bangĩ. Karibu mheshimiwa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo mheshimiwa Esther Mũthoni Irungu twĩna kũrĩa mwena wa Theta Juja constituency na rĩrĩa Ndindi Nyoro nĩaroka ndĩgona niĩ nĩguo ndĩmũgeithie na niĩ nĩ maguta mũmeragwo kana atĩa ndĩmũgeithie gĩũka handũ nĩko pakaika tũngĩona kũmũgeithia nĩ niĩ director ndĩmũtũme kĩama kĩa UDA kũrĩa bũrũri mũnini wa kamĩtĩ ya gĩthomo na ũhoro ũcio wa rũgano rwa gĩthomo nĩ mũcereta Karũgũ Thorong'wa na mheshimiwa boxer tũgũthikĩra gavana tũrekana tene kwa complete ituguo mũtabaro thikora nĩ andũ maranageria amwe mheshimiwa mwega mũno ta boxer ũyũ ndakomaga atara kwa gavana agĩthiĩ kũmwarĩrĩria koguo nĩ mũkĩmũre mũtikambũre marĩa mũno mũkamba mũtikagĩa na mũciĩ ituguo tondũ MC ndarĩ mbeca MC nĩguo mwĩtĩre kĩndũ na kĩmwe no nginya thiĩ kwĩ gavana nake gavana etĩkĩre ũgakũmũrutĩra wĩra kana atĩ andũ aitũ. Koguo nĩ manini mheshimiwa Ndindi Nyoro tũkwendete mũno na mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩwe ũrenda kũrutĩra Kawanjiko nĩtũronire ira kũrĩa kĩharo kũrĩa kĩharo ũrĩa mathomithia na ngiri ĩmwe na tũrĩ tamu ya mbere ya Kawanjiko mamũcokia rĩngĩ kũreka ta ũguo Kĩambaa mwĩthomaga tũhũ wanokora mwana ekĩra uniform thiĩ thukuru ituguo tamu ũyũ gĩtaragia Kawanjiko itaheanagia uniform tũhũ ũrĩraga mwana we ũrĩa ndũkarie na wĩthambe ĩkĩra nguo cia Kawanjiko thikũ watu tukwendete mũno tũnĩtũtagĩra ũguo Kĩambu mũmanini ngĩ wa moya mũrathime na ndĩrathiĩte mũhoro wa mũthuri gũkũ ndingĩmĩta na mũthuri ona niĩ ũmũthĩ ituguo no ũrĩa we nĩ president njoke nyũgũte na mũthuri ndĩ mũcaũ ũcio nao kana atĩ itũ ndumia nĩwenda gũkũmeika nanake nũcio ũranyenda harĩa arĩ ndĩmũhora nĩ kanyamũre kĩnũkie ũguo no ũcio nũcio ũranyenda harĩa arĩ na gĩũke haha na ndĩgakĩnũkie ũguo no ũcio amorota ate maranyua ate nĩ ndĩrenda nĩndĩ kwĩthambĩria nĩndĩ gwĩkatia nĩndĩ gwĩthambĩria no ũcio rĩcitagirio matano matano ituguo gũthonĩ erĩ na nĩgĩkĩcio nĩ andũ erĩ rumagũthiĩ rumagũthiĩ matano matano mathi magiri macodemo nake ituguo maumũrone kirikiri nobody makes it again matatya na okay nikia mwadi magawa muradi Pole sana kitabu mmoja kabla rupeleke ile kana mundu tuna mheshimiwa wa Ndindi Adodoro mto David Mwaura. Karibu bwana Mwaura. Mheshimiwa boxer Mheshimiwa Ndindi Nyoro mgeni wetu wa mothe Mheshimiwa Kawanjiko women rep wa Moratha na all the security ambao wako hapa including the chiefs and assistant chiefs na waheshimiwa all the MCAs arakakwa na andũ a Kĩambaa mũrĩega mũndũ ikarĩte na ndarona ũrĩa kwĩna andũ aingĩ nĩu rĩrĩ ndona kwĩna andũ aingĩ na ndona Kĩambaa nĩ mũkĩte wega. Niĩ njĩtagwo David Mwaura DMCA wa ward ĩrĩa nene thĩinĩ wa Kĩambaa ĩtagwo Ndenderu na njuge mheshimiwa Kawanjiko nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩciria gũtũteithia wĩra ũrĩa tũraruta wa kũheana basarĩ na nĩ wega nĩ tondũ ũrĩ maheaga basarĩ magatigia ngiri igĩrĩ
na ithuĩ mwaka ũyũ tũrĩheanaga 5,000 koguo 2,000 nĩtũrĩmateithagia mheshimiwa tũkamahe koguo mwaka nĩ mũrĩthomaga mũtarĩhĩte kĩndũ hau nĩ hega nĩ tondũ nĩtũrongereire basarĩ twĩ kaunti ya Kiambu na rĩu tũtirĩheana 300 million tũrĩheana milioni 500 o mwaka rĩu koguo basarĩ tũraheana 4,000 tũrĩheana 5,000 koguo mheshimiwa Wanjikũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ tũnyitanĩire wega tũteithie hasla na tũteithie andũ aitũ niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ no njuge tondũ tũrĩ haha na tũrĩ andũ a Kĩamba kũrĩ andũ a Cianda kũrĩ andũ a Karuri na kũrĩ andũ a Mũcatha na nĩ ngwenda na andũ a Kĩhara nĩ ngwenda mũno kuga maũndũ marĩa Wanjikũ ekĩte gwakwa Ndenderu nĩgetha ona andũ a Cianda mamenye Wanjikũ gwakwa Ndenderu no araruta wĩra Mheshimiwa Wanjikũ nĩ atũhete TVET ĩrĩa ĩkwanjĩrĩria mweri wa Februarĩ ũtũroka ya makĩria ma milioni 100 mũhũra-irore Mheshimiwa Wanjikũ nĩ atũheire barabara harĩa Kariuki Drive ĩrĩa arekĩra rami na nĩ contractor arathiĩ na mbere na wĩra Mheshimiwa Wanjikũ thoko itũ ya Ndenderu twamĩhete 25 million na tũkĩona ĩna kĩwanja kĩnene koguo agĩũka agĩtũ request twĩ kaunti tũneane thoko ya Ndenderu ya kũrĩ national government na tondũ niĩ nake tũtikoragwo na mbara tũgĩtĩkanĩria na tũgĩtĩkanĩria atĩ thoko ya Ndenderu igũkwo national government na nĩ atũhĩtũkĩirie mbeca over 50 million rĩrĩa tũgwaka thoko ya Ndenderu ĩrũgamĩrĩrwo nĩ kaunti no ĩgwakwo nĩ mbeca cia national government koguo nĩwe ũrũgamĩrĩire wĩra ũcio niĩ njuge twĩna barabara twĩnayo twaheirwo nĩ president na tondũ mheshimiwa rĩrĩ nĩndaigua nĩ chairman wa budget na nĩ confirm haha nĩ tũiguaga na tũkona na wĩra ũrĩa araruta na mheshimiwa Wanjikũ thĩinĩ wa budget committee kũrĩa bunge koguo nĩ boss wake thĩinĩ wa budget committee mheshimiwa nĩ ndakũhoya na gĩtĩo nĩ ũkũririkana rĩrĩa twarĩ harĩa gaciri ya president okĩte nĩndang'ang'anire na tũkĩhũrana secretary gũkũ ndari koguo gĩgokora nginya gĩkinya harĩa ngari-inĩ ya president na tũgĩcira na Wanjikũ haha nĩho tũkũhoera barabara ya Kagongo Karura road na mheshimiwa Wanjikũ nĩ athire harĩa ngari-inĩ na akĩra president na tũkĩhũthĩra njĩra iria ciothe twahũthĩrire nginya president akĩmĩ announce akiuga nĩ ongerera 4 kilometers cia Kagongo Karura ĩkĩrwo tarmac mheshimiwa Ndenderu ndahoya ndĩta MC wa Ndenderu na niĩ ndĩ mũikari wa itũra rĩu rĩa Kagongo nĩkuo ngomaga nĩ tondũ wa ciaca iria twahũrire cia by election ya Wanjikũ niĩ nĩndathiritanagwo ona ũtukũ ndahũragwo thimũ thaa kenda ngerwo nĩ ngũragwo kĩko no ndiacokire na thutha nĩndetagĩrwo mbeca heo nĩ Jubilee nĩgetha announce the following in that effect ngĩrega kuoya na ngiuga ngũrũgama na kĩhoto na ngũrũgama na hustlers na ngũrũgama na thirikari ya UDA ndahoya na gĩtĩo mwaka ũyũ budget-inĩ mũtũkĩrĩre that 4 kilometers twĩkĩre rami nĩ tondũ andũ itũra rĩakwa nĩmakoretwo makĩnjĩra mheshimiwa ĩno nĩyo tu yatũmire tũgũthure tũnengere 2027 mũke na thirikari ya UDA tũmũnengere kura tũmuongere mĩaka 5 tondũ tũtigakorwo tũkĩrĩtia kĩndũ kĩngĩ ithuĩ koguo no ngatho tũkamũcokeria nĩtwarĩtie na mheshimiwa Wanjikũ na agagĩtĩkĩra na nĩnjũĩ nĩarapush ũhoro ũcio koguo mheshimiwa Ndĩndĩ wona Wanjikũ agĩgũtindĩka mũno budget-inĩ ũmenye nĩ niĩ ndamũtindĩka